Ona niĩ ngororete kandĩ ĩyo ĩtagwo Wawerũ wa Nyambura agĩtũhe riboti ĩyo ĩgiĩ itũngũrũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Goveti. Goveti ĩrĩ kũrĩa mwena wa Laikipia County. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa SMS irathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio ta mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Ngong'u ũraiga atĩ aini a ũmũthĩ nĩ matũinĩra wega mũno, nĩ maratukania mĩgambo wega. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jago nĩ ũraiga kudos wa Jane nĩ ũndũ wa ũrĩa watũinĩra wega. Mũndũ ũngĩ ndona message yake egwĩtwo Moses Kimani arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru akĩarĩria ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩmuramura magathĩti atĩ ciana cia single mothers nĩ cironania nĩ inyuaga njohi mũno gũkĩra iria ireretwo nĩ aciari erĩ. Nĩ ũhoro nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo na uma ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ. Rĩu ũmũthĩ mũthenya wa kana tũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ na twĩna ndagĩtarĩ Stephen Kimani. Ndagĩtarĩ Stephen Kimani akoragwo arĩ ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya mahũri. Tũgĩcokeria ithaa rĩa thaa 2 kona thĩna ũcio wa mũrimũ ũcio wa mahũri, nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩkoragwo ĩkĩhutia mahũri, koguo ndũgaikare haraya ngĩcokeria thaa 2. Rĩu thaa ici ngũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩgetha mũnyitanĩre na Kamau wa Kang'ethe na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩ chairman wa PNU kaunti ĩno ya Kiambu etagwo Nicholas Mbugua. Nĩkũ makĩarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũteti wa ciama, ciama nini o ũndũ ũmwe na kũnyitana gwa ciama kũrĩa kũrerĩgĩrĩrwo kũhota kuoneka kahinda gatarĩ kũraihu iria igũkorwo igĩthondeka kĩama kĩa Jubilee Party. Niĩ ndirĩ na kĩndũ nguongerera, ngũgũtiga na Kamau wa Kang'ethe. Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, na karibu sana thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, harĩa tũkũheaga mweke wa gũcemania na atongoria matiganĩte tũkĩaria maũndũ ngũrani ngũrani ma gũtũteithia mũtũrĩre-inĩ ona matũũra-inĩ maitũ. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe nĩ gĩũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488, na ũmũthĩ tũrenda kũrora ũhoro wa ciama cia ũteti, ciama iria ikoragwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti arĩa tũthuraga makorwo magĩtũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa bunge cia county ona thĩinĩ wa bunge nene ya bũrũri. Ũmũthĩ tũrĩ na chairman wa kĩama gĩtagwo PNU, Party of National Unity, nĩwe bwana Nicholas Mbugua wa rũhonge rwa county ya Kiambu. Kĩama gĩa PNU nĩkĩo kĩingĩririe president wa gatatũ wa Kenya Mwai wa Kibaki ikireka-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani na gĩathondekirwo na iyũ na iyũ mwaka wa 2007. Bwana Mbugua, chairman, geithĩka rũcinĩ. Ndageithĩka mũno makĩria. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ ũndũ wanyu kũnjamũkĩra gũkũ na kũnjĩta gũkũ ndĩmũcerere. Na gũkorwo mwĩna bata wa bũrũri wa Kenya. Tondũ bũrũri wothe ũtongoragio nĩ ũteti. Ĩĩ. Njũgũma nĩ yakĩ? Ĩno njũgũma nĩ ya ũteti. Ĩno rĩ, mũteti wothe rĩ, nĩ arĩ symbol yake. Njũgũma ĩno nĩyo hũthagĩra rĩrĩa ndĩrathiĩ ũteti-inĩ. Thengiũ mũno. Ngwĩhoka. Ti ya mbara, no ndingĩkũhutia. Ona ĩngĩkũringa ndũngĩigua ruo. No ndĩmĩnyitĩte ũguo nĩhotaga gũteta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana. Yes. Rĩu bwana Mbugua, reke twambe tũkũmenye o hanini tu. Nicholas Mbugua nũ? Niĩ njĩtagwo Nicholas Ndung'u wa Mbugua. Na gwitũ nĩ Kiambu County. Na nĩ niĩ chairman wa PNU Kiambu. Na ndĩkĩeheretie ũteti. No ngĩkoragwo ndĩ mũtongoria, niĩ ndongoragia matereba a marori Kenya yothe na East Africa. Nĩ ũrĩ ũkatwaria icio? Icio nĩ tũrĩ wathiĩ. Na no mwananjĩta, tũrĩte twarĩtie. Ona nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno yanyu. Tondũ he tũndũ tũrĩ ũmũthĩ njũkĩte na nĩkĩo ũrona ndĩ na njũgũma. Igua mwanjĩtĩte ngĩaria ũhoro wa matereba ndiarĩ na njũgũma. Ndakĩte rĩu Wĩ mũnene wa andũ acio. Ndĩ mũtongoria wao. Good. Kĩama kĩa PNU no gĩtũire? Mũno makĩria. Nĩ Kĩrona mĩri? Nĩ kĩama very strong. Tondũ nĩ ũkĩona mũtongoria na mũnene ũrĩa witũ twĩ nake no Mwai wa Kibaki. Na nĩwe president wa gatatũ. Na arĩ o kuo. Na tũkĩrĩ o kuo. Na we are very strong. Twĩciragia atĩ tondũ ũtongoria wake nĩ akĩritaire president Mwai wa Kibaki, kĩama nĩ gĩathirire? Ĩhĩ, kĩama gĩtirĩ term. O president nĩguo ũrĩ term. No kĩama nĩ gĩa gũtũra. Kĩama kĩa PNU gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩra kĩ? Kĩama kĩa PNU nĩ kĩama gĩa ũteti. Tondũ no ta TNA, no ta Jubilee, yani nĩ kĩama gĩa ũteti. Nĩguo ndirarega, no gĩgĩtetera kĩ tondũ kĩama nĩ gĩkĩrĩ ideology yake. Gĩtetagĩra rĩrĩ, wendo wa bũrũri. Mũno nĩ kũ make sure atĩ twĩna ateti arĩa mena kĩigĩrĩrĩko kĩiganu, kĩigĩrĩrĩko kĩagĩrĩire. Gĩathondekirwo atĩa? Kĩama gĩkĩ gĩathondekirwo mũno ũrĩa wa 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 founder member ndå gä kå yå na gä thå ngå Iratwarana. Twaranaga ũkĩgeria gwĩka atĩ no rĩu rĩ reke Mwambĩrĩria wa kĩama. Founder one nĩ ngwĩciria inyuĩ ndiũ kũrĩa mwathomagĩra gĩkũyũ tondũ nĩ mũhotaga gwĩka atĩ wega mũno. Rĩu founder member arĩ mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ, Mwai wa Kĩbakĩ. Rĩrĩa kwagĩthire KANU, mũkĩmenyaga ũrĩa yathire, agĩgĩciria gũkĩgĩa na kĩama gĩake. Ĩĩ, na nĩkĩo gĩkĩ rĩu gĩtagwo PNU. Ĩĩ. Kina mawabici kũnakũ kĩ haya nĩ kĩama? Kenya mbe njuge head office itũ ĩ harĩa Musa Gĩtaũ, Musa Lavington, na tũkĩrĩ na mawabici kĩrĩa o every county, county ciothe twĩna mawabici. Ta rĩu wabici yakwa ya Kiambu ĩ Kikuyu. Ĩĩ, na ũndũ rĩu niĩ no njaririe ũhoro wa Kiambu tondũ county ĩkĩrĩ na mũtongoria wayo. Ĩĩ, no twĩna mawabici kũndũ guothe. He mũndũ wathurirwo na PNU Kiambu? Ihinda rĩrĩ ihinda rĩrĩ Kiambu tũtirĩ. Nĩkĩ? Tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrire last time, nĩ atũririe, na tondũ nĩ mũtongoria twendete mũno rĩ, nĩ atũririe tũmũthurĩre thuti, na nĩkĩo ũrona tũkĩaria ũhoro wa tikuga tũtingĩhotire kũingĩria mũndũ witũ, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa twaheire mũtongoria wa bũrũri ũrĩa arĩwe Uhuru wa Kenyatta, njamba ĩno ya mũkĩũĩ, na nĩ ya rika ritũ, nĩ marika rĩakwa rĩu, koguo nĩ ithuĩ tũrathana. Rĩu rĩrĩa atũririe tũmũthurĩre thuti rĩ, nĩ twetĩkĩrire na nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twakoretwo twĩ naguo nake, na no rĩu thuti ĩyo nĩ ĩcokete karehe thĩna mũno. Ũrĩkũ ningĩ yarehe? Nĩ ũndũ wa thuti ĩyo, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri rĩ, ũngĩrora ũrore ona ta mbunge ĩrĩa twĩ nayo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, mbunge ĩyo andũ aitũ a Jubilee nĩ waingĩ mũno makĩria, no nĩ ũkũrora ũkona ũndũ wothe ũkoniĩ CORD nĩ wĩkagĩrĩrwo mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge. Thĩinĩ wa mbunge, nĩ ũndũ wa ithuĩ gwĩtĩkĩra na kũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo rĩ, twamũthurĩire kĩrĩa thuti, na kaingĩ thuti ici rĩ nĩ kũgũrwo igũragwo nĩ andũ arĩa mena mbia, andũ matarĩ ateti. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu kaũndũ kegiĩ CORD nĩ karekĩrĩrwo mũno makĩria. No kaũndũ nĩ ũraigua na ngoro nĩ ta mbunge, ona president ũrĩa rĩngĩ ona nĩ ararumwo andũ ta rĩu andũ angĩ arĩa waigua makĩaria mbunge nĩ mũndũ ta Duale na mũthuri ũyũ wa Gatũndũ South nĩ Kuria. Mheshimiwa Kuria. Kuria. Rĩu andũ aya angĩ othe hakuhĩ othe gũtirĩ mũndũ waragia mbunge, tondũ twathurire thuti tũgĩtiga andũ arĩa kĩ andũ arĩa mangĩrĩire gũteta, na nĩkĩo ũrona ta rĩu reke ta rĩu ngerekano ĩmwe ingĩtua kũheana rĩ, he gavana wĩho tũronaga aragũrire wheelbarrow 108,000. Korwo arĩ gavana wa Jubilee, ũmũthĩ ndangĩra wabici, no rĩu tondũ nĩ wa CORD rĩ, nĩ agitĩirwo nĩ andũ a CORD na na ũici ũronekana na nĩ agitĩirwo, no rĩu ũrona kinya tiga rĩu magavana andũ aya mathiĩ to an extent kinya ya kũruma president, na gũtirĩ mũndũ ũrahota kũgitĩra president witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũndũ ũcio niĩ hakwa nĩ tondũ president nĩ atũririe tũthure thuti, na nĩkĩo tũithuĩ tũrũgamĩte tũkoiga kĩama gitũ gĩtigwĩka atĩ gĩtikũmerio nĩ kĩama kĩrĩkũ kana no ithuĩ tũtirĩ na president. President witũ nĩ Uhuru wa Kenyatta na deputy nĩ Ruto, no andũ aya angĩ reke tũmahe mĩeke, tondũ already nĩ tũĩ ongorwo nĩ kĩndũ ta TNA, nĩ ndathikagĩria mũretĩte madam ũgwĩtwo Gladys wa chairperson wa TNA, na arakiuga ciama ciothe nĩ iranyitana. Coordinator TNA, coordinator Kiambu County. Coordinator Kiambu County, nĩ ndaiguire iga ciama nĩ iranyitana atĩ ikorwo gĩkĩama kĩmwe, no tũtingĩtĩkĩra tondũ ta rĩu niĩ rĩ, tũrĩ a Kiambu, niĩ nderwo tũtirĩ tũkĩrĩ nake Kiambu, ona tũtirĩ twaria ũhoro wa kũnyitana, ona tũtioaine. In fact, niĩ ndamũiguire, ndamuoneire gũkũ Inoro, nake nĩ njũĩ aranyonera o gũkũ, na ndamũgeithia, no ndirĩ na ũru nake. Rĩu ngoiga nĩ tũĩ TNA already, tigiti wa TNA nĩ mũgayane. That one nĩ mũgayane, nĩ tũĩ nĩ mũgayane, arĩa othe makarũa ona tũ no ngorwo nĩ magathiĩ nomination, nĩ tũĩ nĩ magayanĩte, no nĩ ũndũ wa kwenda gũke na ateti arĩa magĩrĩire rĩ, ciama no nginya kĩama gĩkorwo kĩ independent, nĩguo ũcio twahota gũkorwo twĩna mũteti ũtarĩ na mbia na nĩ mũteti. Nĩ mũteti ũngĩthiĩ kũndũ kũrũgama na president witũ kũrĩa bunge, mũteti ũtangĩenda kuigua president akĩhutio. No tondũ kĩama nĩ kĩmwe rĩ, na njuge na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, ona ta rĩu bũrũri ũyũ witũ nĩguo tũrarũa mũno na ungumania, na nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ungumania Kenya. Rĩu tondũ kĩama nĩ kĩmwe rĩ, tuime mũteti ũrĩa ũngĩhota gũteta bathi, tondũ ciama nĩ ciakate cianyitana. Tambe rũgamĩra o hau bwana, bwana chairman Mbugua. Tigiti wa TNA nĩ mũgayane thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũguo nĩ ma nĩ tondũ ndũĩ nĩ kĩama kĩa president agiritanĩtie nakĩo. No ũgaĩte tigiti wa TNA Kiambu County? Kĩu kĩũria nĩ kĩritũ na ndingĩhota gũcokia tondũ we nĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ ũrĩa gũthiaga. No ndũrauga atĩ tigiti nĩ mũgayane na ũkauga mũno ũhoro atĩ tigiti nĩ mũgayane. Atĩrĩrĩ, ndũĩ twantũrĩte maũndũ maya ona ta rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrĩga tũrĩ a TNA na kũrĩ PN, kwĩna PNU, kwĩna DP, ithuothe twarĩ a KANU nĩguo, na no tũkĩũra guothe gwathiaga nĩwanyita kĩama kĩrĩa gĩkuruhanĩtie na mũnene. Rĩu koguo rĩ, ngiuga matigiti ma TNA nĩ magayane rĩ, ndirabatara kũtinda ngĩelaborate mũno tondũ nĩ maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ na kũgeria kũnina. No rĩu ciama ici ingĩ ta rĩu PNU, gĩkĩ gitũ PNU, DP, nĩcio na nĩ ũkuona wega. Warora chairman rĩ, nĩ ũrona kĩama ta PNU, kĩama ta DP, kĩama ta Sisi kwa Sisi, kĩama ta gĩa KNC ta cirĩ na mweke thĩinĩ wa kũndũ ta Kiambu kũrĩa kĩndũ ta 99 gĩcunjĩ kĩa aikari a Kiambu marũmagĩrĩra kĩama gĩa President Uhuru wa Kenyatta? Nĩ tũrarũmĩrĩire ona ithuĩ tũrĩ a PNU tũkĩamba kũhold nĩ ihinda rĩa mbere rĩrĩ na ithomo iria tũthomete rĩ, ndĩrenda gũkwĩra na ngũhakikicĩre ciama tũtũ tũnini nĩcio igũkorwo na afuasi aingĩ gũkĩra TNA tondũ nĩ tũreyoneire. Okay, last time president nĩ atũririe tũmũthurĩre thuti na nĩ ũndũ wa tondũ reke njuge ta devolution ndũĩ nĩ hingo ya mbere maũndũ maya ndũĩ nĩ hingo tũrama ona multi party tũtikĩrĩ nacio atĩ ihinda inene. Rĩu nĩ hingo tũrarĩkirie kuona tondũ Kenya nĩ twekĩrire mbeca mbere mũno. Rĩu handũ harĩa hena mweke na harĩa haraiguo rĩ, nĩho andũ arĩa makĩna mbia magathiĩ magekania ũrĩa mekanagia, ũkona nĩo mekate. Na nĩkĩo na twĩna thoni nyingĩ mũno tũrũthurĩte ta rĩu atongoria arĩa twĩ nao, especially Central Province, nĩ atongoria. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ ũrona ta mũgũ survive, ta mũgwĩtiria rũhuho rũnene rwa TNA Kiambu County ciama ici? Gũtirĩ rũhuho rwĩkuo, gũtirĩ rũhuho rwĩkuo tondũ rĩu andũ nĩ mohĩgĩte na nĩ marona. Ta rĩu ta imagine kinya andũ aitũ nĩ ũrarĩ gũkũ Kabogo igagĩrĩrio nĩ haha. Nĩ ndonire, nĩ ndonire. Na aroigĩrĩrio mbere ya president witũ hau. Na gũtuĩkaga andũ amwe mamugĩrĩria nĩ andũ a kũrehwo, ti andũ a Kiambu. Na acio maramarehe rĩ, no andũ aitũ, andũ acio maramarehe nĩ andũ aitũ na president ye hau. Nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩama kĩu, kĩama kĩmwe rĩ, tondũ twathurire andũ. Reke ngwĩre, ta rĩu reke heane example na code nĩ harĩ nĩ ũrĩ waigua Uhuru, I mean Raila akiuga, MP wa kodi akiugĩrĩrio Raila hau? Gũtirĩ, tondũ no andũ aitũ nĩ magĩire kĩndũ gĩtagwo kwĩyenda. Angĩkorwo piũ piũ no mathiĩ ta rĩu ũigue Kabogo nĩ aroigĩrĩrio nĩ andũ o mũndũ wa rwario rũrũ rwitũ no organizĩte okoigĩrĩrio na president witũ hau rĩ, ũrona mbica ĩhana atĩa? Haya, nĩ tũrarĩ na icio ya Kinuthia wa Mbũgua ĩronire the other day, na na ti mona ndĩ arĩa Rift Valley mara organize athiĩ akoigĩrĩrio na aroigĩrĩrio mbere ya president, no makakiuganĩrĩria na kũu ĩ, no mũtongoria witũ hau rĩ aheo gĩtĩo. Angĩkorwo matiramũhe gĩtĩo within ithuĩ yenyewe rĩ, nĩ ũra tũmũhenjie gĩtĩo na kũu kũngĩ. Rĩu koguo rĩ, kĩrĩa kĩratũma igue gĩkwĩra ngiuga ciama ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra kĩama gitũ kĩmerio nĩ tondũ atongoria arĩa meho nĩ maratuonia mbica njũru mũno, mbica njũru mũno mũno makĩria. Nĩ ngwenda ona nyambe nyume Kiambu ĩ, njũke gũkũ Nairobi, njũke gũkũ Nairobi. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ Nairobi ĩno itũ rĩ, Na nĩ ithuĩ tarĩu niĩ nyumĩte ha Kikuyu kilomita 21 from Nairobi. No ndĩrathwo nĩ mũndũ umĩte kilomita 500. Nĩkĩ? Ndĩrathwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ aya aitũ gũkorwo matingĩreka matiathĩkaga, matingĩrwo nĩ ũndũ nĩ president maigue, matingĩrwo no no nĩ andũ aigana kodi marũgamĩte gũkũ kĩrĩa Nairobi. Akĩrĩ o mũndũ ũmwe. No mũndũ ũmwe. Ithuĩ twarũgamĩte igana. Makĩria ma andũ atano. Rĩu nĩ igana mandikirĩte kũrũgama. Mũgwanja. Rĩu rĩ ta kĩrore andũ ũrĩa wone ũrĩa tũtariĩ. Atĩrĩrĩ Nairobi ĩno rĩ ta ngwete hanini Nairobi. Ta rĩu mera ici iroka gũthũkia indo citũ kuma Kĩbĩra rĩ. Andũ acio nĩ athĩni niĩ ndigũkũitha ngiuga ũguo. Na ndĩna ũmĩrĩru wa kuuga ũguo. Matirĩ kĩndũ gũkũ. Na nĩkĩo maroka gũtwanangĩra indo citũ. Nĩwanyita? Na kina no maratũtongoria gũkũ. Atĩrĩrĩ, kĩama nĩ kĩ? Kĩama nĩ kĩ? Kĩama nĩ kĩ? No teti nĩ kĩ? Kĩama kĩama reke njuge kĩama no teti tingĩtigithũkania. Nĩguo ndĩroria kĩama nĩ kĩ na ũteti nĩ kĩ? Kĩama rĩ nĩ kĩa kũnyitithania andũ arĩa ene kĩama kĩu kana rũrĩrĩ. Tondũ rĩu reke nguge niĩ ndikũheania Kenya tũrĩ tũtirĩ tũrehera andũ egiĩ ũkabira. Ũkabira. Tondũ okorwo nĩ tuge kĩama nĩ rũrĩrĩ? Nĩ rũrĩrĩ harĩa tũrĩ harĩa tũrĩ rĩu ndagĩka ĩno no nĩ kĩrĩ tiga kwaga gũtuĩka rũrĩrĩ thĩinĩ wa generation iria tũrathiĩ. No rĩu generation tondũ reke igue bũrũri witũ wa Kenya ũrathũka nĩ gũkorwo nĩ tũretwara harĩa tũtakinyĩte. Rĩu harĩa tũrĩ kĩama nĩ rũrĩrĩ. Haya, ĩ ũteti nĩ kĩ? Ũteti ndũngĩũtigithũkania na kĩama. Acha, ũteti nĩ kĩ tondũ ũteti rĩ nĩ gũteta, nĩ kwaria mĩario ĩraguna andũ. Kwaria mĩario ĩraguna bũrũri. Kwaga kwĩyenda tondũ mũteti nĩ ta mũtungatĩri. Nĩwanyita? Mũno wa mũndũ wa kũhonokia andũ. Tondũ gũteta nĩ kuga nĩ ũrathiĩ kũndũ ta mbunge ũgatetere andũ. Haya, rĩu nĩ kuga atĩ kĩama gĩa TNA kũringana nawe Bwana Mbugua chairman wa PNU Kiambu gĩtiteteire rũrĩrĩ kana arĩa magĩthurire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona matitetagĩra mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru wa Kenyatta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũrenda kuga? Atĩrĩrĩ, nĩ ndamba ndakwĩra ithuĩ rĩrĩa mũtongoria atũririe tũthure thuti rĩ, na thuti ĩrĩa arĩ nĩ TNA rĩ, nĩ twahũrire our horses. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũtongoria wa bũrũri. Wanyita? Tũkĩmanji tũkĩnyita na rĩu tũkĩingĩra. Na nĩkĩo ũraigua kũigua nĩkĩambire kũhana ta kĩeka atĩa. No rĩu thutha wa gũthoma ũrĩa gũthiĩte rĩ, ateti arĩa twathurire nĩ ũndũ wa thuti rĩ, na nĩo mahotire kuona mweke wa kũnominĩtwo tondũ ona indo menacio rĩ. No matiarĩ ateti, marĩ andũ a gũthiĩ kũruta wĩra. Aya, rĩu no mũru haha, nĩ kĩama kĩũru kana nĩ mũteti ũcio mũru? Nĩ mũteti. Nĩwe mũru. Mũteti ũcio athurirwo nĩ mwananchi. Koguo mwananchi nĩ ahĩtirie nĩ gũthura mũteti ũrĩa. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũtũtherie haha. Nĩ atĩ angĩkorwo we wĩ mwega na ndũkĩrĩ na kĩama kĩrĩa wĩ nakĩo nĩguo gathurwo nĩ mũkĩrĩa nĩ mũteti rĩ, nĩ mwananchi rĩ, ũgũkĩonekera kũ? We waka ciama ici ingĩ nĩ ciamba ciehera nĩguo ihe tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ atũria. Rĩu rĩ, we nĩ woka, we nĩ woka na kĩama kĩrĩa gĩkĩrĩ kuo. Nĩ to nginya tũgũthure. Na twagũthura tondũ warehwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩa kĩretĩkĩrĩka. Na ti atĩ ona PNU ona DP ndĩetĩkĩrĩkaga, no nĩ tondũ twa requestirwo. No mĩaka ĩno ĩtano rĩ, nĩ tuonete na nĩkĩo tũtiraigua ũguo atĩ tondũ tũtingĩenda atĩ kũmanji kana gwĩka atĩa. No korwo ateti arĩa meho tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũtara witness especially reke njarie ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ Agĩkũyũ. Ngai nĩ atũteithĩtie tũkagĩa na mbunge aingĩ mũno thĩinĩ wa parliament. No nĩ arĩ kũigua makĩaria. Mahana ta ũrĩa niĩ ndokaga wabici yakwa kũrĩa, ũgathiĩ wabici ũgeka maũndũ, no gũtirĩ mũndũ waragia. Ona haya. Reke njuge ona wona kondi makĩhua mabiringi magĩka atĩa rĩ, ndũĩ ũteti. Ũteti, ũteti nĩ ũteti na no nginya ũhũthĩre kĩrĩa gĩothe ũngĩhũthĩra nĩguo wĩigue. Haya, mbere rũgamĩre hau, Chairman Mbugua. 2017 PNU nĩ ĩkerũgamia. Mũtikwenda kũnyitanĩra na Jubilee. Mwarega, mũtikũnyitanĩra na Jubilee. Ndĩranyitanĩra na Kayama. Mũkarũgamia andũ itĩ irĩkũ? Ciothe no kĩa president tu. Aya, koguo na no kĩa president na nĩtũiguithanĩirie Nairobi twahota kũreke nĩ tũgaikara thĩ tũiguithanĩrie tondũ twĩna ruo mũno wa Nairobi. No gũkũ kũngĩ tũrarũgamia eheria president ici ingĩ ciothe no ithuĩ nĩ nomination. Aya aya wauga atĩrĩrĩ, tigiti wa TNA Kiambu County nĩ mũgayane, tokorwo na wa PNU Kiambu County no mũgayane? Nĩ niĩ chairman na niĩ ndirĩ gĩtĩ ona kĩmwe ndĩrahũranĩra. Niĩ ndĩ party leader wa PNU Kiambu. Nĩ ndaiguire madamu my sister Gladys akiuga e gĩtĩ arenda, na nĩwe coordinator wa Kiambu. Nena gĩtĩ arenda rĩ, nĩ ũrona akĩtĩkĩra kũhe mũndũ ũngĩ kĩrĩa tigiti ũcio. Reke twarie ũrĩa kũrĩ. Ona nĩ korwo ndĩrenda kũrũgama rĩ, na PNU rĩ, gĩtĩ o kĩrĩa ingĩenda kũrũgama thĩinĩ wa Kiambu rĩ, ndigũgĩka gĩtinĩ ndĩkĩrĩ wabici. Haya, kĩama rĩ, kĩama nĩ numbers, kĩama nĩ arũmĩrĩri. Mũna arũmĩrĩri inyuĩ? Mũno mũno. Ta rĩu kuma rĩrĩa Gũkĩra TNA? Rĩrĩa twanjĩrĩirie, ndikwenda kuga gũkĩra TNA tondũ ndiũĩ Kiambu kwĩna andũ aigana. No kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie, ta rĩu mũcemanio tũretĩte na nĩ tũna atongoria kwa kĩbũrũri matirĩ bũrũri-inĩ na moka nĩ njũĩ in about 1 month nĩ tũgwĩta national delegate kũrĩa Bomas of Kenya. Nĩ njũĩ nĩ mũbango ũcio nĩ ũrabangwo, no arũmĩrĩri twĩ nao tondũ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie nĩ tũkoretwo na mĩcemanio ta niĩ gwakwa Kiambu na nĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno. Ndikana nĩ ũĩ o hanini tu PNU ĩingĩre Jubilee kana ndĩingĩre, mũingĩ especially arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria na marũiguaga makorwo marĩ thĩinĩ wa Jubilee, no wĩtĩkanie na ũhoro ũcio? Jubilee ona ithuĩ tũkĩrĩ kuo, ona ithuĩ tũkĩrĩ a Jubilee. Jubilee ĩrakiuga atĩrĩrĩ, ĩrenda kũrũa na ũkabira, ĩrenda kũrũa na mũgayũkano, ĩrenda bũrũri ũkorwo na ciama igĩrĩ kana ciama ithatũ, ĩrĩa andũ makorwo marũngĩrĩirie kĩrĩa, na inyuĩ na inyuĩ marauga atĩrĩrĩ, no mũkarũgamia andũ anyu, mũtigakorwo mũkĩmithia mũndũ ũgwĩtwo Jubilee kura. Tũgakĩmũmithia kura citũ ithiĩ kũna no cia Jubilee. Ũrĩa tũroiga nĩ kĩama gĩtekũmerio, tondũ reke ngwĩre na ũnjĩtĩkĩrie ngũiguithie. Twathiĩ na njĩra ĩyo rĩ, hena andũ aingĩ mũno mena kĩoneki. Andũ aingĩ mũno mena kĩoneki mekwaga bathi ya gũka gũtungatĩra. Haya, rĩu rĩ, Jubilee ĩrauga atĩrĩrĩ, either ũkorwo wĩ thĩiniĩ kana ũkorwo wĩ nja. Rĩu we nĩ wauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkarũgamia mũndũ. For example, tuge tuge kũ, nĩ example, tuge kũndũ ta tuge Ruiru. Jubilee nĩ arũgamia mũndũ arũhũranĩre gĩtĩ kĩa Ruiru. Haya, TNA na PNU nĩ mwarũgamia mũndũ ahũranĩre gĩtĩ kĩa Ruiru. Haya, PNU tuge nĩ yahotana, nĩ mathiĩ kũrĩa bunge. Jubilee ĩkorwo na andũ, rĩu wa Jubilee haswa nĩ anini tondũ wa gũkorwo atĩ ciama iria iratua nĩ irasupport Jubilee nĩ ciarũgamirie andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bunge arĩa maraimithia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee majority ĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩbatara kana numbers thĩinĩ wa bunge. Kũu ti kũhũra kĩama mũrahũra? No, no, no. Ithuĩ andũ arĩa tũkarũgamia na marĩkia kũingĩra na mahotana magakorwo makĩrutithania wĩra na njumbe ya Jubilee. Magakorwo makĩrutithania wĩra na njumbe ya Jubilee. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra niĩ na ngĩaria haha ndĩmwĩtĩkĩrie nĩ anene akwa atĩ ithuĩ tũtirarũgamia president. Kĩama kĩrĩa president witũ agakorwo nakĩo nĩkĩo ajumbe aitũ, kana nĩ ma MCA, kana nĩ MPs, kana nĩ maseneta, magakorwo makĩrutithania wĩra na Tambe kunda tũmaĩ tũu. Mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, ikia SMS ũrie kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo. Namba ya SMS nĩ 22488. Tuna chairman wa kĩama kĩa PNU thĩinĩ wa Kiambu County etagwo Nicholas Mbugua. Atĩ mwĩna arũmĩrĩri PNU? Mũno. Mbeca mwĩna cio? Ĩ. Kota rĩu atongoria nĩa? Ona nĩ ndĩkĩrĩ ũmwe mũtongoria wa kĩama kĩu. Indo mwĩna cio cia gũcindana na arĩa makarũgama na kĩama gĩa Atĩrĩrĩ, TNA. ithuĩ rĩ, ithuĩ tũtirabatara ona mbeca tondũ ithuĩ tũkũrehe andũ arĩa maretĩkĩrĩka nĩ a Kenya arĩa maikaraga Kiambu. Rĩu ihinda rĩu nĩ ikinyu tondũ nao nĩ arakaru. Andũ a Kiambu nĩ Tondũ arakaru? Okorwo nĩ atongoria arĩa twĩ nao rĩ, Yes. ti andũ marakinyia mabataro ma andũ, mabataro ma andũ arĩa andũ magĩrĩire. Na twĩna atongoria matigĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twĩhokire mbeca mũno. Atĩrĩrĩ, ũrauga andũ a Kiambu nĩ arakaru nĩ ũndũ wa atongoria arĩa mathurire. Especially arĩa Central. A Jubilee. A Central, ĩ. Haya. Tondũ matihotete kũruta wĩra kũringana na ũrĩa twamathurĩire. Nĩwanyita? Na nĩ waigua nĩ ndakwĩra wega, ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũtathikagĩrĩria na ũkathikĩrĩria nginya mbunge. Na kinya tiga rĩu nĩ mũndũ ta Duale na ndoiga rĩa mbere na mũndũ na mweci wa ũgwĩtwo Kuria wa kĩrĩa rĩ, nĩo nĩo magucĩrĩria marahũranĩra president. Atiriri, twathurire ambunge makarie bunge tu? Ti kwaria, ona kũgitĩra mũtongoria witũ wa bũrũri na mũtongoria wao. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa wĩra wa Mũtongoria ũrĩa ndagĩrĩire gũkorwo akĩyũrĩria kana agĩcokeria, agĩcokia ciũria, agĩrĩire kĩrĩa mũndũ akĩaria maũndũ mamũkoniĩ ũguo, gũkorwo gũkĩaria ma MP ta 20. Aya, ĩkũngĩgakinya 2017, president acokerwo mĩario ĩrĩa ya 2013, ere andũ atĩrĩrĩ, thurai thuti, thurĩrai andũ akwa, inyuĩ mwĩ PNU mũgeka atĩa? Ndĩrenda ũkuga ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru mũno makĩria, tondũ ĩ wĩ mũru mũno makĩria. Mũgeka atĩa? Nĩ ngwĩciria ndagacokera, tondũ nake nĩonete, onake nĩonete andũ arĩa athurĩirwo rĩ. Okay, ta nĩ tũtue atĩrĩrĩ, bwana Mbogua chairman, president nĩera mũingĩ 2017, thurĩrai thuti, thurĩrai andũ akwa ngarute wĩra nao. Atĩrĩrĩ, Inyuĩ mũgeka atĩa na nĩ mũgakorwo mwĩna andũ anyu? PNU nĩ kĩama gĩake onake. Aca. Nĩ andũ ake. Hĩndĩ ĩyo ti gĩake, tondũ mũrakĩrũgamia andũ anyu. Nĩ andũ ake, na ũndũ ũrĩa mistake ĩrĩa mĩnene ningĩ angĩcokera eke nĩ gũtwĩra ũguo, tondũ onake nĩonete, ti atĩ ndonete. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mũrĩ andũ ake angĩkorwo nĩ mũrakĩrũgamia andũ, nake nĩ ararũgamia andũ. Na ithuĩ twaga kũrũgamia rĩ, tũkũmũcokeria andũ arĩa enao, arĩa matarĩ ũndũ maramũteithia, tondũ rĩrĩ nĩ waigua kinya nĩwe wĩyaragĩrĩria, nĩ maita maingĩ mũno acokanĩirie na mũndũ ũyũ wa vitendawili na ndagĩrĩire gũkorwo akĩmũcokeria arĩ we mũndũ ũyũ akĩaria ũguo, tondũ ti ũyũ ti president. No ũkorwo wĩ mũndũ, no ũkorwo wĩ mũndũ wa mũndũ na kũgũrũ kũmwe. Niĩ? Kũgũrũ kũmwe gwĩ thĩinĩ na kũngĩ kwĩ nja. Tondũ rĩrĩ Jubilee nĩ yarũgamia mũndũ na PNU nĩ yarũgamia mũndũ, kwari mũrĩ o hamwe. Atĩrĩrĩ, ta rĩu reke ngũrie, Jubilee rĩ, nĩ combination ya ciama cigana? Twanjie rĩu current rĩ. Thaa ici nĩ ciama nyingĩ. No tiguo. No ciama icio nĩ irendwo ininwo, gũthondekwo kĩama one. Mbothikĩrĩrie, Jubilee rĩ, ĩna ciama cigana currently? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo TNA, kũrĩ mũndũ wĩtagwo Ciĩte URP, ciama nyingĩ, tondũ New Ford Kenya, nĩ ciama ta inya, ithano. Tikĩrĩ onacio ciĩna ma ajumbe na ma MCA na bado na nĩ mararutithania wĩra. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrendwo ũthire. Reke nĩ harĩ ũndũ ũmwe, na nĩ wega mũndũ mũgĩonaga kabere. Nĩguo ndirarega. Na ndikwenda kwaria mũno hau. Reke njuge ona Mũgĩkũyũ nĩ oigire atĩrĩrĩ, matumbĩ matikĩragwo gĩkabu kĩmwe, nĩ gĩthiaga ũkahĩngwo ũkagwa, na ũngĩhĩngwo ũgwe rĩ, matumbĩ macio nĩ magĩkua mo. Eh? Na ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũsupportĩte mũno deputy president witũ, na tũramũsupport mũno, no ngohe mũndũ tũkahe kĩheo 2022 nĩ mũndũ, nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo William Ruto. Mwena ũ? Ithuĩ ta Kenya, ta Kenya, tondũ nĩ ndamenya harĩa ũrenda ngwete na ndikũgweta. Ithuĩ ta Kenya, ona arĩa angĩ ona aya maroiga atĩ ACC eherio rĩ, maroiga atĩ nĩ a Kenya na nĩ rũrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rũmwe, nĩ kabira ĩmwe tu, no areĩta kĩ, ĩreĩta mũkenya. Rĩu koguo na ithuĩ ta Kenya rĩ, nĩ tũkahe Ruto kĩrĩa gĩtĩo kĩrĩa nake atwĩkire hingo ĩno ya kĩrĩa. Ah, okay, ũguo nĩ kũringana na chairman wa PNU Kiambu County. Mũgakĩmũhe gĩtĩo atĩ angĩkorwo mũtigakorwo mwĩ kĩama-inĩ gĩake? Kĩama tũgakorwo twĩ kĩmwe, no ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩno tũkenda ningĩ ona ithuĩ rĩ, tũkorwo twĩna handũ ha bargaining power. Tabiti- Reke ngwĩkĩrie. Ehe, ehe. Handũ twenyitĩrĩire, handũ twenyitĩrĩire Hakũhũthĩra. Haku bargain ona nĩguo nake athuge atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩ, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩũke namba igĩrĩ. Nĩwanyita? No rĩu inyuĩ mũratũra tũingĩre. Okay, twakĩingĩra rĩ, nĩ twagĩtuĩka hingo 2022 Uhuru ndagagĩkorwo kĩrĩa reke ndĩkie, ndagakorwo party leader. Tondũ ta rĩu ithuĩ ndakĩritaya. Haya, KANU nĩ tũkĩũĩ nau. Jubilee na nĩ tũramenya nũ gagĩkorwo nayo hingo ĩyo, na ODM nĩ yaũ. Ithuĩ tũgakorwo tũkĩbargain power naki. Reke tuge atiriri, hĩndĩ ĩyo rĩ, matukũ marĩ o haraihu, na hĩndĩ ĩyo nĩ ya Ngai, na tũtiũĩ ũrĩa gwakorwo kũhana hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa 2022. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩgetha tũhũmũke, Jubilee, kĩama kĩerũ kĩa Jubilee nĩ kĩroka, na ndigwĩciria nĩ megũkorwo na ihinda rĩa ciama ingĩ atĩ kũu thĩiniĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩama one. We nĩ ũrauga nĩ ũkarũgamia andũ na PNU 2017, noguo tiguo Jubilee ĩrenda. No nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, mwĩ kĩama kĩmwe, noguo tiguo Jubilee ĩrenda. Ĩrenda we ũingĩre wĩ wothe, ũtikanaiguĩke kĩndũ kĩretwo PNU. President nĩ oka 2017 era andũ, thurĩrai andũ akwa a Jubilee. We Mbũgua chairman, nawe nĩ warũgamia andũ aku na tigiti wa PNU matũra matiganĩte na itĩ itiganĩte Kiambu County. Ũgeka atĩa president uga ũguo hĩndĩ ĩyo? Rĩu rĩ, tondũ aigĩte rĩ, na nake no aramenya ũndũ ũcio nĩ very sensitive, tondũ ithuĩ nĩ tugĩte kĩama gitũ tũtira dissolve, na kĩama gitũ gĩtirĩ na president, ndacokera o rĩngĩ, na ithuĩ tũrarũgamia andũ aitũ tondũ nĩ tũramenya na nĩ tũrona nĩ tũkaima mweke andũ arĩa mena bata na andũ arĩa magĩrĩire, na andũ arĩa magĩrĩire kũgitĩra president witũ, tondũ mũjumbe wĩra wake nĩ kũgitĩra constituency ĩrĩa athurĩtwo na kũgitĩra president. Nĩwanyita? Na nĩkĩo waigua ndakwĩra twathiĩ na njĩra ĩyo ya kuga atĩ tũrage ciama tũgĩe na kĩama kĩmwe, gũgũcoka oro andũ arĩa andũ arĩa mathiaga nĩ ũndũ wa mbia, no ti wendi wa andũ. Ndikana wanyita? Tondũ rĩrĩ, bũrũri witũ wĩna thĩna na andũ aitũ mena ta rĩu reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere, andũ arĩa manominĩtanaga nĩ andũ aya makoragwo matarĩ mawĩra. Nĩwanyita? Tondũ ithuĩ wĩra kwanja kehũthĩra ithuĩ Gĩkũyũ nĩ twagire kũgĩa na wendo wa ithuĩ wa kĩndũ ta nomination. Ona ithurano tũthiaga gũthura president, ũgathura president rĩ, ũgagĩthura kinya ũyũ ũngĩ tondũ aya angĩ meho, ũrĩa ũkĩrĩ kĩama-inĩ kana ũrĩa ũkĩrĩ ho. Rĩu andũ arĩa manominĩtanaga nĩ andũ nĩ anake aitũ arĩa matarĩ mawĩra, anake arĩa marabata metereire ũkĩ ũmahe igana, ũmahe 500 ũguo, koguo manominĩtana nĩ ũndũ wa mbia. Haya, katombe tũhũmũke, tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria iria mũtũmĩte na SMS 22488. Tuna chairman wa kĩama gĩa PNU Kiambu County, etagwo Nicholas Ndung'u wa Mbũgua. Makĩria ma andũ agima milioni 15 thĩinĩ wa Kenya meroragĩra na gũthikĩrĩria ceceni cia Royal Media Services o mũthenya. Ũũ nĩ ta kuga atĩ ceceni cia Royal Media Services cikinyagĩra gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana kĩa Akenya o mũthenya. Nĩ ta kuga rĩrĩa watangathithia na ithuĩ, kĩmenyithia gĩaku kĩiguagwo na gĩkerorerwo nĩ makĩria ma andũ milioni 15 o mũthenya. Kũrĩ athikĩrĩria na eroreri aitũ o hamwe na arĩa matangathithagia na ithuĩ, Royal Media Services nĩ tũrakwĩra nĩ thengio mũno. Inoro FM tukoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra aini arĩa mareyũkĩrĩria nĩ mamenyekana na njĩra ya kũmahũrĩra nyĩmbo ciao, na harĩ gũtigĩrĩra nĩ mamenyekana nĩ tũharĩrĩirie ndumo nene aramithi ya tarĩki 26 Club Dubai 44 kuma thaa 1 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Nĩ tũkaringithĩrio nyĩmbo nĩ Charles M Njoroge wa handũ hau, Maina Sana, Smart Wama, Kĩandege Junior na Mũraya Junior na angĩ aingĩ. Oho nĩ ũgatukanĩrio nyĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Smiles wa Inoro TV na DJ Enzyme. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. MC nĩ Jeff Kuria. Nĩ aramithi ĩno harĩa Club All Divine 44. Nĩ tũcemanie kuo. Thank you muno mwiroreri na muthikiriria Inooro TV haria hothe uri. Twina Nicholas Ndung'u wa Mbugua, chairman wa PNU Kiambu County. Ciũria iroka gũkũ atĩ Kiambu twarakarire na tũkĩmaka nĩ mũndũ watũma SMS nĩ tondũ wa ũguo twathurire thuti. Andũ a Kiambu matiĩciragia atĩ nĩguo gũgathiĩ. Kĩũria nĩ rĩrĩ, tũgĩthiĩ ithurano 2013 rĩ, kwa maoni maku nĩ ũkuona andũ ta nĩ ũkuona andũ ta mataũkĩirwo nĩ bata wa itĩ ici twathiaga gũthurĩra arĩa marũgamĩte. For example, nĩ ũkuona andũ ta moĩ gĩtĩ kĩa gavana kĩhana atĩa, gĩtĩ kĩa MC ũrĩa kĩhana, na gĩtĩ ta kĩa women rep andũ nĩ moĩ na senator. Reke ngwĩre andũ arĩa twathurire twamathurire aingĩ ao mathurirwo na sympathy kũiguĩrwo tha, kũiguĩrwo tha na tũtiamenyaga mawĩra marĩa marathiĩ kũruta tondũ yakĩrĩ yarĩ hingo ya mbere. Andũ matiũĩ gĩtĩ ta kĩa MCA wĩra wake na hinya wakĩo na na ndĩrenda gũkwĩra ũmenye matiũĩ rĩ, eterera wone gĩkĩ ũrĩa gĩgũkorwo kĩhana. Na nĩkĩo waigua ngĩkwĩra hena ũgwati mũnene mũno wa gũkorwo tũkĩciama ikĩmerio, tondũ rĩu kĩona andũ aingĩ mũno moĩ MCA ti kĩama kĩrĩa gĩetagwo atĩ kanjũra wanyu, nĩ mũndũ ũretwo honorable mheshimiwa, nĩ mũndũ wĩna na mheshimiwa ũyũ atangĩ twathuraga ona angĩ merutĩte gũtwara ngari marĩ ma MCA nĩ wanyita. Na rĩu nĩ marĩkĩtie kũmenya gatua kau ũrĩa karamini. Rĩu nĩ ũkona na nĩkĩo igua ndĩrakũhe na ũgwati mũnene mũno wa kũraga ciama, tondũ rĩu kwĩna andũ ona marenda gũtiga mawĩra manene mũno mathiĩ maheo itĩ irĩkũ. Rĩu kwoguo rĩ, na kũbunja ciama nĩ gũkũgĩa na dictatorship mũnene mũno, gũkũhana ta hingo ya KANU, gũkũhana hingo ya KANU, hingo ya kĩama kĩmwe. Koguo nĩ tũrenda gũcoka era ya KANU. Yes. Rĩu kwoguo rĩ, nĩ tũkwagithia no nĩ kũrĩa nĩ ũkuona ciama ciama ici nyinyi nĩ ikoragwo na democracy tondũ icio nĩ ũke ũke mũthiĩ kĩharo andũ macagũrane, no ciama ici nene igũkũhitha nĩ cia andũ arĩa mena mbia arĩa matũrĩte. Kĩũria ndĩreyũria nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ rũĩ na karũĩ. Rũĩ nĩruo rũitagĩrĩra harĩ karũĩ kana nĩ karũĩ gaitagĩrĩra harĩ rũĩ? Karũĩ gaitagĩrĩra harĩ rũĩ. Na inyuĩ mũrarega kũitĩrĩra kũrĩ Jubilee nĩkĩ? Tũrakĩ ndũraigua rũĩ nĩ president na nĩguo raigua ngĩkwĩra ithuĩ na tũrũĩ tũgũcoka tũite nĩ wanyita tũrũĩ na tũrũĩ tũu nĩtuo tũgũthiĩ twĩitĩrĩre harĩ president kĩrĩa harĩ rĩu kĩrũĩ na rĩu kĩrũĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri. Okay, he mũndũ ũratũma SMS akauga ngwĩre chairman Mbugua akorwo tiguo mwena guo reka mũtangĩrũgamia andũ thĩinĩ wa nomination cia Jubilee. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ciama cia kĩrĩa certificate cia Jubilee ona kana tũgathiĩ mũrũrũngano kĩharo andũ nĩ matige gũtua matiũĩ ũrĩa gũthiaga. Ona twathiĩ kĩharo no ũcio ũranjĩra ũguo nake nĩ agathiĩ arũgame arũgame na akorwo one already maũndũ nĩ magayane nĩ magayane ĩĩ. Na rĩu rĩ ndĩrenda na wĩna ũira, ndirĩ na ũira ũrĩa ndĩrenda atĩ ndware ta ndĩ igoti-inĩ no ndĩ mũkenya na nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga. Atĩ Omari ena mũndũ ũretwo Omari kuma Mũkũrĩ-inĩ Nyĩrĩ nĩ arasupport ũrĩa ũroiga, arauga he ndĩna ma president angiuga ũhoro wa thuti ũrĩa thuti tuonetie no ithuĩ wananchi tũĩ. Akĩrĩ guo ũcio ũrĩa mũthuri ndĩra support mũno Omari ndũhe ngatho ciakwa tondũ nĩonete. Muonetio atĩa nĩ thuti andũ aya? Atĩrĩrĩ tũkĩonete ki tiguo ndĩrakĩũria, ndĩroiga atĩrĩrĩ in terms kũruta mawĩra wĩra wao nĩ gũthiĩ gũtũra marũaga ũkarigwo na maronania kĩ, yani we wabutwo wamini wathurwo ona handũ ha kũrutĩra andũ wĩra ningĩ wanjia gwĩciria ũhoro wa mĩaka ĩngĩ ĩtano. Umĩte kũ thĩinĩ wa Kiambu County? Nyumĩte Kikuyu, Kikuyu itũra rĩtagwo Nderi Sigona, Nderi Sigona, na nyingagĩra harĩa Zambezi. Hatirĩ kaũndũ wonete thĩinĩ wa Zambezi, thĩinĩ wa Nderi, thĩinĩ wa Sigona, thĩinĩ wa Kikuyu, thĩinĩ wa Kiambu County gekĩtwo nĩ atongoria a Jubilee? Rĩu reke ngwĩre hena hinya mũno tondũ rĩu rĩ kuma thirikari yatuĩka devolved mabarabara ndĩrona marekĩrwo maramu, ũguo nĩ mekĩte kaũndũ. Thikĩrĩria Nĩ thirikari ya county government nĩyo ĩreka atĩa, nĩyo ĩrekĩra barabara maramu. He kanyũmba ndĩronire gakwo hau na manyamũ ma ma kĩrĩa maho karakwo hau ga thibitarĩ, nĩ ndĩronire kanyũmba karakwo, karakirwo na reke wageta kanyũmba nĩkĩ? Tondũ ndirona niĩ angĩkorwo ndingĩaka nyũmba ta ĩyo ya nyamũ ici ipakaga ma kĩrĩa ma handũ with care ciĩtagwo atĩa nĩguo gĩcicio gĩtigakue, angĩkorwo ndingĩaka na manyamũ macio rĩ, ndirakĩona ningĩ thirikari ĩgĩtuĩka atĩ nĩyo ĩraka namo kĩnyamũ ũngĩringa na kũgũrũ ũguo ũtonyie kũgũrũ. Ndirona, ndireciria atĩ ona niĩ ndingĩgĩaka na ndĩkĩrĩ o mũndũ mũnyinyi ndirĩ kĩrĩa. Rĩu koguo rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩnene kũrathiĩ na mbere rĩ, tau ndĩna hena cibũ witũ ũrarĩ mũbute wĩra na aracokirio wĩra, na arabutwo wĩra tondũ atĩ ndasapotire mũjumbe ũrĩa warĩ kuo ngĩigua, na uchunguzi wekwo nĩ aracokirio wĩra tondũ nĩ aronekire ndarĩ na mahĩtia. Rĩu ũkona tũndũ tũrĩa tũrarũmĩrĩrwo nĩ tũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, nĩ tũndũ tũtarĩ na tũndũ tũtarĩ na meaning. He mũndũ ũretwo Njehia, Njehia arauga atĩa? Kamau Mbugua nĩ aramenya kĩama kĩmwe nĩ mũtino mũnene, nomination atongoria ega nĩ monagio kanyoni wa ng'ethe, na agakĩnjĩra nĩ arakĩgeria gũkĩ example ya kũrĩa andũ mathurire the wrong choice nĩ tondũ wa thuti. No ndikwenda gũtinda ngĩgweta nĩkũ tondũ no nginya ngĩthuthuria ngĩmenya kana nĩ mũndũ wakĩrĩ the wrong choice kana tiguo. Mũndũ ũngĩ nake arauga atĩa? Tamenya ũhoro wa kabira iria ingĩ cikoragwo ci cia kĩama kĩmwe. Hau nĩho ngwendaga gũka. No gũkũ gwitũ ciama nĩ nyingĩ. Mũndũ ũngĩ akauga nĩ nduka mũrahingũra ya gũgathũkũma mbeca hĩndĩ ya nomination. Ũngĩthiĩ ta rĩu kwa rũrĩrĩ rwa Njaruo kĩama kĩao nĩ one gĩtagwo ODM, ndũkaigua kĩngĩ. Tũthiĩ kũrĩ Kalenjin kĩama kĩao nĩ kĩmwe URP, tũthiĩ kũrĩ andũ Ikamba kĩama kĩao nĩ kĩmwe gĩtagwo Wiper. No woka gũkũ Central, ona tũngĩcemania handũ kabira ciothe cia Kenya Uhuru Park, kwĩrwo atongoria a ciama cia ũteti Central nĩ marũgame, kũngĩrũgama andũ ta 500. Atongoria a ciama cia ũteti Nyanza nĩ marũgame, angĩrũgama mũndũ ũmwe. Bwana Kamau. Yes. Ndagĩka ĩno twĩ Jubilee na atongoria twĩ othe nĩ a Jubilee. Yes. Nĩ maraiguana na me kĩama kĩmwe. Nĩ nyoraga ta maiguanaga. Nĩ maiguana. O rĩu twarĩkanĩra nawe wanja nĩ wa witnessire kaba gwakiugĩrĩrio. Koigagĩrĩrio nĩ mũtongoria waku na othe nĩ a Jubilee. Kĩnuthia Mbugua rĩ, oigagĩrĩrio nũ? Oigagĩrĩrio nũ? No ndwĩkũti kwaga kũiguana. No, atĩrĩrĩ, wonete incidents ta icio kũ? Harĩa atongoria ũcio wangwetera. Okay, Ikamba tigana nao. Ikamba ciama nĩ nyingĩ mũno kũu. Ona nĩ ũranga no mararia. Uga ũhoro wa andũ aya na gũkũ kana gũkũ Karia kana gũkũ Kaihĩ. Aca, aca, na hau nĩ nguoya mweke ũcio kũ apologize, gwĩtagwo Nyanza, ndacoka mũhera, gwĩtagwo Nyanza. Nĩ ndĩranyita ũrĩa ũrenda kuga, no gwĩtagwo Nyanza na nĩ gĩcunjĩ kĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkwendete mũno. Rĩu rĩ, ũngĩtara andũ acio matikararagia mũnene wao. No aya itũ rĩ, mũndũ athiĩ akwĩrĩra na harĩ we, kũrĩ we kĩrĩa akwĩrĩra we mwenyewe. Ona arĩkia gũthurwo handũ heciria ũrĩa development iria gwĩkĩra andũ rĩ, anjagia gwĩciria ĩthũ yakwa nũ. Rĩu nĩwe atagetaga. Wanyita. Na kĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Central tũngiuga atĩ citũraga ciama rĩ, nama nama atongoria arĩa mangĩteithia Central matikona mweke. He mũndũ atũma SMS na rauga atĩrĩ, Bwana Mbugua, gũkorwo na ciama nyingĩ cia ũteti thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ gĩthũkũmo, nĩ nduka mũkorwo mũkĩhingũra nĩ tondũ wa nominations cia 2017. Ta rĩu nĩ njũĩ kĩama gĩaku gĩa PNU Kiambu County mũkoya mbeca kuoya tondũ tigiti ti kũheana ũheanagwo, kana tiguo? Ithuĩ tigiti witũ tũheaga mũndũ anominĩtwo. No nĩ arĩhaga. Ndũĩ wabici-inĩ yake kĩrĩ na andũ mararuta wĩra nginya marĩhwo. Ta rĩu MCA mũkarĩhio cigana? No, ona hatirĩ mbia ithuĩ tũretia, ithuĩ mbia citũ tũcionaga na kwendia kandi. Nĩguo ĩ, no ta rĩu ingĩũka ndũgame na kĩama gĩaku rĩ, Kiambu County rĩ, githĩ hatirĩ mbeca iria ngũmũne nĩgetha muone tigiti? Atĩrĩrĩ, He tũbeca tũrĩa nĩ tũbeca tũgũtũma rĩrĩ. Gũtirĩ tũbeca. Nomination rĩ ĩbangagwo na mbia. Nĩwanyita na tiwe wiki ũkũruta. Ongo mũrĩ andũ twendi rĩ nĩ mũkũruta kĩrĩa kĩama gĩgũtua no ũcio ndirĩ na mandate ya ndirĩ na mandate ya kuga. Ta rĩu rĩ reke tũke ithabu Kiambu rĩ kwĩ ward 60. Acio nĩ MCA 60. Kũrĩ ambunge 12. Kũrĩ senator ũmwe, women rep ũmwe na ngavana ũmwe. Ici ite ciothe 72, 73, 74, 75. Nĩ ite 75. O mũndũ tuge angĩigĩrĩra 100,000 rĩmwe mũndũ haha kũrĩ kĩama kĩanyu rĩ, kũrĩ kĩama gĩaku thĩinĩ wa Kiambu County rĩ, mathabu ma naihenya rĩ, ciroka ciringi cigana noti-inĩ cigana noti-inĩ ithano, nĩ handũ mũgũthũkũma 7,500,000 haraka cia haraka haraka. Reke njuge he maũndũ mamwe itangĩhota kwaria haha tondũ rĩu niĩ ama county ndĩ county representative. Yes. Na maũndũ mangĩ mekuma headquarter. Ona ũhoro wa mbeca rĩ, ithuĩ tũĩ okay nomination ibangagwo na mbia. Yes. Na nomination nĩ ciao. Koguo no nginya makĩrute kĩndũ kĩnini gĩa kũhota gũthondeka nomination icio. No rĩu ũcio niĩ ndiũĩ nĩ mbia cigana. Ũhoro ũcio nĩ wa kuma headquarter. Thengio. Yeah. Rĩu nĩ kuma gaciĩ arauga mũgeni araria ma tuonete thĩna mũno nĩ tondũ wa thuti. Harĩ nake mũndũ ũngĩ arauga Kamau reke ngwĩre ũrĩa thuti ici tuonetie tũtingĩthura thuti rĩngĩ. Ũyũ nĩ Wanjirũ kuma kũrĩa Ruiru. Nake mũndũ ũretwo Mbũrũ arauga Kamau wĩra chairman Jubilee Party nĩho tũrĩ maũndũ macio mangĩ nĩ guoya mwĩna guoya nomination kĩndũ gĩa bata nĩ numbers. Ngwĩciria ũcio na tigiti wake wĩ mũhuko wa kĩama. Ũcio ũroiga ũguo twĩna guoya rĩ, ũcio ũroiga twĩna guoya rĩ, ngwĩciria tigiti wake wĩ mũhuko. Wĩna ũma wa atĩ TNA nĩneanĩte tigiti tayarĩ? Atĩrĩrĩ, reke ngwĩre atwari ũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ othe nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Ithurano cia ciama ici nene nĩ mũciũĩ na nĩ waigua ona andũ nĩ maretĩkĩra thuti ũrĩa tuonetie tondũ nĩyo yahotire kuona mweke. Reke tũhe mweke kinya na mũndũ ũyũ mũnyinyi, mũndũ ũtarĩ na mbia oke anominĩtwo andũ andũ ũrĩa ũngĩranjĩra rĩ nĩ tũngĩra suggest nĩguo mũndũ ndakagwe kĩama gĩkĩ athiĩ gĩkĩ rĩ, tũgĩe nomination ya mũthenya ũmwe ciama ciothe. Nĩ twanyitana tũgĩe na nomination ya mũthenya ũmwe nĩguo andũ aya mekũnominĩtwo rĩ nĩ mathiĩ kĩharo wathurwo wa Jubilee, wathurwo wa DP, wa PNU tondũ na DP ndĩkĩmeretio. Ona DP ciama ithuĩ PNU na DP nĩ ithuĩ tũtatũra nĩ ithuĩ tũroiga tũkũrũgama na ciama citũ nĩguo tũhe mweke mũndũ ũyũ mũnyinyi. We nĩ ũyũ ũhoro wa nĩkĩ twarie ũguo na president oiga tũkũthondekwo kĩama kĩmwe we nĩ ũgamũkararia. Reke tũtige gwĩkĩra president mĩario kanua tondũ na o ũguo arĩa mararehe mawoni marona atĩ ũrĩa monetio nĩ thuti oro nake ti kuga ndonete ũrĩa onetio nĩ thuti. Rĩu koguo rĩ onake nĩ ũraigua nĩ aroiga corruption nĩ aretĩkĩra kwĩna corruption na nĩyo arageria kũrũa nayo mũno makĩria. Rĩu koguo rĩ nĩ ũrĩa onetio nĩ thuti na rĩu tũtige kuga nĩ akoiga na nĩ njũĩ nahota gũkorwo nĩ arathikĩria kana akorwo mũndũ hena mũndũ ũraigua kũmwĩra. Ruta Kiambu PNU ĩna arũmĩrĩri aigana? Kĩũria kĩu nĩ kũnjũrĩtie rĩngĩ. Na ndĩrenda ũcokie. Na ndakwĩra arũmĩrĩri Mwayanĩte kandi cigana cia kĩama gĩa PNU Kiambu? Nĩ nyendetie kandi cia kĩndũ ona nĩkĩo ndĩreharĩria kũhingũra wabici tondũ nĩ nyendetie kandi kĩndũ ngiri nĩ kĩndũ 32,000. 32,000. Acio nĩ andũ arĩa tũngiuga mwena thĩinĩ wa Kiambu. Iria nyendetie no irendio. No ndirĩ. Kaunti ya Kiambu ĩna makĩria ma 1.5 million. Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ. PNU ĩna andũ 32,000 peke yake. Nĩ hingo tũrokĩririe. Nĩ hingo reke njuge kuma twahoywo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri twaria ũhoro wa thuti rĩ, nĩ hingo tũrokĩririe, nĩ hingo tũratuĩkire active na ona kandi icio ciendetio ngwĩciria na mweri ũmwe. Ndĩrenda tũrĩkie ndereti na ndĩrenda ũnjĩre kana he maũndũ mangĩ wonete thengia ya kuona bara igĩkĩrwo maram na kanyũmba kau ũrauga karakwo kũrĩa kwanyu Sigona. Hena kanyũmba karakirwo harĩa Zambezi ka kĩrĩa ga ka ndagĩtarĩ na kanyũmba ona ũngĩenda kũingĩra ũkũringana kũgũrũ. Na karakirwo nĩ thirikari. Na karakirwo nĩ thirikari. National kana county? Nĩ ngwĩciria karakithirio nĩ MP. Nĩ MP ũrakiririe. Ngĩigua no ndiũĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ wonete wĩkĩtwo nĩ atongoria Nĩ ngwĩrire kana thirikari ya Jubilee thĩinĩ wa mwena ũcio kana thĩinĩ wa barabara nĩ njake. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, bwana Kamau, mũjumbe ndarĩ mbia akoragwo nacio. Mũjumbe ndarĩ mbeca, mũjumbe wĩra wake nĩ gũthiĩ kũrĩa kũrũgamĩrĩra katiba na gũthondeka watho. Ndarĩ mbia akoragwo nacio na ũguo maturaga nĩ ngũingĩra njĩke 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 nĩ maheni, tondũ ndarĩ mbeca akoragwo nacio na mũcara wake ndũngĩhota gũkorwo angĩtuĩka onake ena family. Yes. Nĩ wanyita? Wĩra wa MP nĩ kũgitĩra watho na kũgitĩra mũtongoria wa bũrũri. But otherwise development ciothe ciĩkagwo nĩ thirikari. Nĩ wanyita? Koguo barabara nĩ twakĩirwo, twĩkĩirwo barabara maramu, nĩ twĩkĩrĩirwo barabara rami all over the. Ndĩngwĩrire wĩra ũrĩa mũno, wĩra wakwa niĩ ngoragwo ngĩtongoria kĩama kĩa matereba Kenya, koguo nĩ thiaga all over the country, koguo mawĩra nĩ marute nĩ thirikari. Nĩ wanyita? No atongoria arĩa me mawabici nĩo, tondũ hena ũndũ ũmwe andũ mathiaga maka atĩ mũndũ akarauga makoiga barabara na nĩ ndĩrakire ona nĩ ndĩrahingũrire kũna nĩ ndĩrekire atĩa. Rĩu mũndũ ũngiuga thirikari, reke njuge ta ya county, no yuge nĩ njĩkĩte ona. Central government no yuge nĩ njĩkĩte ona, no mũjumbe wĩra wake athuragwo akagitĩre gatiba kĩrĩa watho na kũ develop mawatho marĩa megũtongoria bũrũri na megũteithia bũrũri. Nĩwanyita? Ma mangĩ mũndũ oigaga ndĩreke, okay, no ũkorwo wĩna ũkĩmenyekana. Ta rĩu hena mũthuri ũmwe wĩtagwo Kahenya ta gũkũ gwitũ Kikuyu. Nĩrekire nĩ wega kũmũcokeria ngatho, nĩ anenjeirie andũ maĩ, nĩ enjete maĩ matũra maigana ũna. Na nĩ ma tondũ wathiĩ nĩ ũgũkora na rĩu we ti ndarĩ thirikari-inĩ, ndarĩ, no we nĩ akahũthĩra influence yake na kana kĩrĩa andũ a itũra magateithĩka. Ta rĩu nĩ harĩa haitũ nĩ arenjire maĩ na na nĩ wega, tondũ kĩu nĩ gĩko kĩega mũno, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũgũteithia. Na to kũu nĩ ndaigua nĩ enjangĩte marima ma maĩ, na rĩu to ũcio rĩ, no uge ndarĩ ũndũ ekĩte na rĩ tondũ ndakĩrĩ thirikari-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ binafsi, ngũrĩtie ũhoro wa atongoria. Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, atongoria ndagĩkwĩra ongorwo nĩ barabara nĩ njake nĩ county government kũringũ na mbeca iria mahetwo nĩ central government. Ũguo na njĩra nguhĩ, andũ arĩa matarutĩte wĩra kũringana nawe nĩ mũndũ ta mũmbunge? Nĩ ambunge na ma MCA. Thengio, oya ici. Na kuga kũruta wĩra rĩ, nĩ gũteta. Andũ aya wĩra wao nĩ gũteta na kwaria ũndũ ũrateithia bũrũri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũka kwĩra atĩ areka atĩ ndĩrekire. Mbeca ciumaga kũrĩ central government kana county ciagaĩrwo nake na akamenya nĩ kũigua. Ũguo mũndũ ndangĩũka kuga atĩ ndĩrekire. Ndĩrekire, we aria tũkũigue. Thengio. Reke ndereti ĩkinye hau. Etagwo Nicholas Ndung'u wa Mbugua, chairman wa PNU Kiambu County. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra ithaa rĩrĩ na maraingĩra nao na ndagĩtarĩ Stephen Kimani makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩtiganĩte na mũno mũno mĩrimũ ya mahũri. Wa Jane arĩ gũkũ nĩ ũratũringithĩria rwĩmbo ithaa-inĩ rĩrĩ, ningĩ tũcoke tũkĩmũmenye makĩria. Tabarĩra ĩno nĩ gũcokerwo ciahanda thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ndithiĩte, ndĩ o gũkũ, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.